Itua rĩa mũirĩtu kũingĩra kĩũngano kĩa masista riumaga kũraihu o kuma kairĩtu karĩ o kanini. Merirĩria ma kwenda na gũtuĩka mũhiki wa Yesu Kristo na kwĩheana gũtungata Ngai na kĩrĩndĩ hatarĩ mwĩhoko wa gũcokerio marĩhi ma mbeca ona kana indo nĩ mũndũ wa thĩ. Nĩ mĩaka 25 kuma rĩrĩa Sister Ann Njeri augire mĩhĩtwa ya mbere kũingĩra kĩũngano kĩa Maria Immaculata. I have heard you calling in the night. I will go, Lord, if you lead me. Rwĩmbo rũu ndaiguaga rũkĩinwo ngaigua ndingĩtigwo na thutha. Akiuma mũciĩ gwa aciari ake itũũra-inĩ rĩa mairo 8 Nyahururu mĩaka 30 mĩhĩtũku, Sister Ann atigire acehũranga mwĩhoko wa ngoro ya mwanake ũrĩa mendaine amwĩra athiĩ gũtuĩka wa mwarĩ. Ndarĩ na mwanake twendanĩte nake na koguo ngĩthikĩrĩria na ngĩigua nĩ ma biũ Yesu no aranjĩta, nĩ arenda ndĩmũtungatĩre, nĩ arenda nduĩke mwendwa wake. My brother nĩwe watũmĩtwo mbica yake na niĩ ngatũmana yakwa through my brother. Ndanengerirwo my brother na ngĩandĩka kanoti ngĩmwĩra rĩu niĩ nĩndeciria ũndũ ũngĩ, caria mũndũ ũngĩ, niĩ nĩndathiĩ gũtuĩka sister. Nake akĩandĩka kanoti akiuga nĩ wega thiĩ na wega na niĩ ngatuĩka brother. O ta hiti ũrĩa ĩitaga mata ĩkĩrirĩria kĩndũ, noguo mwanake ũyũ atũrĩtie mwĩhoko atĩ Ann nĩegũcenjia meciria o nginya agĩthiĩ igongona-inĩ rĩake rĩa mĩhĩtwa ekire ũira. Na ngĩka mehĩta-rĩ, nĩndamuonire. Koguo ngĩamba ngĩhahũka ngiuga Ngai oka gwĩkĩra ũira kana oka kũngucĩrĩria nyume nja. No niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩndatuire itua na nĩndĩratuire itua tondũ nĩtwahetwo kahinda kega mũno ga gwĩka retreat ya thikũ 8 nĩgetha ndĩcokere na nyone kana nĩ itua rĩa ma kana nĩ itua rĩa kwĩigĩrĩra. Kũringĩrwo, kuoneka ta matibeba mũtũrĩre-inĩ na gũtua matua matagĩrĩire no mamwe ma mathĩna marĩa mũirĩtu atũnganaga namo, auga wendo wa Jesu nĩguo wĩ cama. Nĩ mageririe gũka na kũgeria kũnyonia ũtũũro ũyũ nĩ ũtũũro wa kĩrumi. Ndirĩ na igai kũrĩa mũciĩ, onao nĩ manuma na gũtirĩ handũ twĩtainio. To mwene anjĩrire ũmenyage kuma ũmũthĩ, ona tũngĩkua ndũgoke mathiko maitũ, na gũtirĩ rũrĩra twĩna ruo nawe. Mami ndarĩ wa Katholeki, rĩu ũhoro wa gũtuĩka sister rĩ, ye ndamenyaga ũramaanisha atĩa. Ona akanjĩra rĩu we wathiĩ, we nĩwe mwĩhoko thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, rĩu we rora we nowe ũthomete, rĩu ũngĩcoka uge nĩ ũgũthiĩ ũtuĩke sister rĩ, wandiga atĩa? Nĩ hwaĩ-inĩ mũhoreru ihoero-inĩ rĩa wa mwarĩ a kĩũngano kĩa Maria Immaculata Mũiga Nyĩrĩ. Mitha cia rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nĩ mũtugo gĩikaro-inĩ gĩkĩ, amu kiugo kĩa Ngai nĩkĩo itaha rĩa muoyo kũrĩ wa mwarĩ aya. Ngurubu ĩno ya wa mwarĩ ĩrĩ ndaraca-inĩ ya mũthia ĩrĩa yũĩkaine ta noviciato nĩguo moe mĩhĩtwa yao ya mbere ya gũtuĩka wa mwarĩ. Mathomo ma gũtuĩka wa mwarĩ marĩ ndaraca 3. Ya mbere ĩtagwo aspirant na yoyaga ihinda rĩa mwaka ũmwe. Ihinda-inĩ rĩrĩ mũirĩtu akoragwo etĩkĩrĩtwo kĩũngano-inĩ thutha wa kĩũngano gũthuthuria na kũmenya atĩ mathomo make ma secondary nĩ akinyĩtie grade ya C. Arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ndarĩ na cira igoti-inĩ, ndarĩ akorwo kĩhiko-inĩ ona kana akoha nda hau kabere gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Kĩrathi-inĩ gĩkĩ mamwe ma mathomo marĩa mamũkagĩra nĩ ta kũruga, kũhoya na rũthario na mahoya matiganĩte na gũikara mũtũrĩre wa kwĩima ta wa mwarĩ arĩa marĩ mbere yake. Ndaraca ya kerĩ ĩtagwo postulant na onayo yoyaga mwaka ũmwe. Kĩrathi-inĩ gĩkĩ wa mwarĩ nĩ athimagwo ũigĩrĩrĩki wake, akaheo mawĩra arũgamĩrĩre arĩ wika ta iruga kana gũtongoria mahoya. Hĩndĩ ĩno yothe wa mwarĩ akoragwo ratiri-inĩ ya gũthimwo kana nĩ atuĩte itua kana ahota kwĩricũkwo na aume kĩũngano-inĩ. Ndaraca ya mũthia na ĩrĩa yoyaga mĩaka 2 yũĩkaine ta noviciatu. Haha nĩho wa mwarĩ aigaga thĩ nguo cia mũciĩ kaimana, akehumba matonyo ma kĩũngano kĩrĩa aingĩra, na akohwo gĩtambaya gĩkuhĩ kĩa rangi wa gĩtĩri na agacuria kariamu ngingo. Mehĩta maya ndĩreoya rĩ, nĩ akĩ ndĩrehĩta kũrĩ Ngai? Ũhoro nĩ korwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthĩni, ũhoro wĩgiĩ ũthingu, ũhoro wĩgiĩ ũigua. Na rĩu harĩa nginyĩte rĩu niĩ nĩ nduĩte itua atĩ oro mũthenya ũmũthĩ ingĩrwo ndũgame njoe mehĩta makwa, nĩ ngũmoya. I have committed myself forever. Ndiracoka na thutha, nĩ ndahikĩra Mwathani. Gĩkĩ nĩkĩo, rũrũ nĩruo rũri rwakwa rwa rwendo rwakwa na Mwathani. O ta ũrĩa mũthuri na mũtumia mekaranagĩra mbete, no ĩno tũgĩkĩragwo nĩ bishop arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Yesu. Yesu Ngai na mũhonokia wakwa, ũrĩa ũthurĩte na rwendo, nduĩke mũhiki waku. Mĩhĩtwa ya mbere ĩrũgamagĩrĩra maũndũ matatũ: ũthingu, ũthĩni na ũigua, na yugagwo thutha wa kũrĩkia ihinda rĩu rĩa mĩaka 4, igongona rĩrĩa rĩkoragwo rĩgemete mũno. Nĩngwĩhĩta kũrĩ Ngai, ũthingu, ũthĩni na ũigua. Wa mwarĩ akĩhumbwo gĩtambaya kĩerũ na nguo cia rangi wa mũhu. Rĩrĩ nĩ rĩhĩta rĩa ũthingu, purity. Wana white ĩno, wona ngira ĩno rĩ, nĩ rũri rwa poverty, na mũtharaba ũrĩa ndĩnaguo haha rĩ, nĩ rũri rwa ũigua. I'm carrying the yoke of Christ. Koguo rĩ, rũrũ nĩ rũri rwa ũigua, atĩ nĩ ndĩhĩtĩte ũigua kũrĩa guothe ngũtũmwo kana kĩrĩa gĩothe ngwĩrwo nĩ Mother General, athani akwa ũrĩa mangĩnjĩra, ndĩho nĩgetha njigue. Wa mwarĩ ndarĩ kĩndũ gĩake kĩũmbe, kĩrĩa arĩ nakĩo ona kana kĩrĩa angĩheo, ciothe nĩ mũthithũ wa kĩũngano. Angĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ bataire kĩratũ, na hau nĩ ndauma nja, hihi ndacemania na mũrũ wa maitũ kana mwarĩ wa maitũ kana mũrata wakwa, anengera 2,000, ndirĩ na rũtha rwa kũgũra kĩratũ, ngũka ndĩcirehe njoke hoe kĩratũ, nĩ bataire kĩratũ, ndĩrahoya, ti kuga ngũrĩra kĩratũ, nĩ gũthiĩ na wĩnyihia na kũhoya, ndĩrahoya mũndeithie na kĩratũ, ona no njeterere mweri kana mĩeri 2, na ho koguo haha nĩ ngũrehete ona 5,000, no nĩ ngweterera nĩ tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkũbataire rĩngĩ kũndũga. Kaingĩ mũtũrĩre wa wa mwarĩ wĩciragĩrio nĩ wa ihoru, na rĩmwe agecirĩrio aya gũkorwo nĩ arĩ matarania ma kwĩrira itua rĩake. Riboti cianeyumĩria wa mwarĩ makĩrĩkana gũthiĩ mũgarũ na mĩhĩtwa ya ũthingu. Ta ũrĩa maratũtarĩria, wa mwarĩ ndangĩtobora mĩhĩtwa ĩno atangĩyũmia mahoya-inĩ. Mĩĩrĩ itũ ĩcenjagia o ta ũrĩa mũtumia wothe ekaga atĩa, acenjagia, agĩaga na maũndũ ma mwĩrĩ o ta ũrĩa magĩaga, tondũ ndũĩ nĩ kũrĩ andũ amwe maugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra thĩinĩ wa kĩũngano atĩ nĩ tũthecagwo cindano, gũtirĩ cindano tũthecagwo. Ona ũkĩnyona ũguo nĩ ũrona ndĩ mũtumia, na gũtirĩ kĩndũ kĩrutarutĩtwo thĩinĩ wa ũtumia. Koguo merirĩria ma mwĩrĩ moka rĩ, ndikuga atĩ nguma gũkũ ndige ciana ici thiĩ ngambe gũcaria batĩrĩ kana ngacarie mũthuri ũngĩ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Aca, ngũkũ haha he mũthuri wakwa, ndĩmwĩre rĩu mwĩrĩ nĩ ũrehire thĩna, na rĩu ngwĩka atĩa? Rĩu thĩinĩ wa ihoya nĩ ekũnyonereria, no hoe na njigue nĩ ndatega mawĩigwi macio, na ngera Mwathani, Mwathani amũkĩra, gĩkĩ nĩkĩo kĩheo kĩrĩa gĩakwa kĩa goro ingĩkũhe. Na koguo ngamũririkania atĩrĩrĩ, ririkana, koguo rĩ, ũndũ ũyũ rĩ, ndĩrakũhoya na wĩnyihia, njehereria. Akorwo ndũkũnjehereria rĩ, nyonia ũrĩa ngwĩka naguo. Karũgano ndaheirwo nĩ Sister Grace karacora mbica ya mĩtego na magerio marĩa wa mwarĩ ageragĩra na agatorania. Ndarĩ thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ndarutaga wa magego, na koguo rĩ, nĩ hokire mwanake warĩ na thĩna wa igego. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwĩthĩ mũno, ti ta ũũ rĩu njikangĩtie tũmatukũ, na koguo rĩ, ndũĩ, githĩ ndũrona ndirĩ njong'i. Na koguo hĩndĩ ĩyo mwanake ũcio okire rĩ, nĩ aiguire agwa naniĩ, rĩu ndũmĩre language ĩrĩa ĩgũtũmagĩrwo, nĩ agũire naniĩ. Na koguo aikara thĩinĩ wa dental chair nĩgetha njoe oral history ya kanua gake rĩ, nĩ akenire mũno nĩ ũguo ndamũhutirie. Ndũĩ ũkĩrora mũndũ magego no kinya ũhutie, ũmũhutie. Nĩ akenire mũno mũno. Na akena rĩ, ngĩmwĩra rĩu rĩ, kũringana na magego maku ũrĩa mahana rĩ, nĩ ũbataire kũrutwo magego maigana ũna. Na koguo ũrĩa ngwĩka rĩ, ngũgũtheca cindano, wambe ume nja nĩ ũndũ wa kũganda, njoke ngwĩte. Na itanamũtheca rĩ, anjĩrire atĩ, hĩ, ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ sister, waiguire o werirĩria ũtũũro ũyũ, na nĩguo ũrĩ mũirĩtu mũthaka. Ngĩmwĩra ĩĩ nderirĩirie ũtũũro ũyũ tondũ rĩrĩ nĩ rĩtana Ngai anjĩtire narĩo. Akĩnjĩra ũkĩona ũtige anake ta ithuĩ nja. Ngĩmwĩra ĩni. Na mwanake ũyũ arĩ mũthaka, ona niĩ ndonete mwanake ũyũ nĩ mũthaka we. Na koguo rĩ, ngĩona ona niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kũmũkũra igego, nĩ ũndũ wa ona niĩ mwene rĩ, ndũĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kwĩgitĩra. Kũrĩ kĩndũ tũthomithagio tũrĩ thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ hĩndĩ ĩrĩa tũrarerwo thĩinĩ wa formation, tũgathomithio kĩndũ twĩtaga self awareness, kwĩmenya. Ndarũgamire, ngĩmũhe ciugo, na ndagĩka ya mũico nĩ gũconoka aconokire. Nĩ ũcamba ũrĩa ndarũgamire naguo na maũndũ marĩa ndamwĩrire. Ngĩcoka in return ngĩmũhunjĩria. Thaa 11:30 cia rũcinĩ nĩrĩo mũthenya ũkĩaga gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mahoya na mitha ya rũcinĩ no mũhaka, magacoka makarĩa irio cia rũcinĩ na thutha ũcio makaingĩra mawĩra-inĩ mao o nginya hwaĩ-inĩ rĩrĩa marĩhinga mũthenya na mahoya. Arĩa matarĩ kothi maingĩrĩte nacio gũkũ, kĩũngano nĩ kĩbangaga na kũmathomithia kothi thuranĩre cia warimũ, atungati a arwaru, arutani a kĩrĩra, ndagĩtarĩ, andĩki nĩo secretary na mawĩra ma ũtungata wa mũingĩ. Ũgĩtungata mũndũ onaga ciana icio ũratungatĩra nĩ ciaku, nĩ ciakwa ndĩratungatĩra, koguo gũtirĩ hĩndĩ ngona kwĩna kĩndũ njagĩte, ndĩrĩonaga nĩ ciana ciakwa ndĩratungatĩra, nĩ andũ akwa. I own the people that God have given me, so I don't feel lack. Nĩ tũrĩmaga indo ta mboga, courgette, beetroot, carrot, mbembe, mboco, indo ciothe irĩmagwo nĩcio tũrĩmaga. Nĩ kũgeria tũgeragia nĩ ũndũ tũngiuga kĩrĩa kĩothe tũra indo iria ciothe tũraruga nĩ cia kũgũra rĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩtũmĩra mbeca nyingĩ. Wamwarĩ arĩ na wĩyathi wa kuma kĩũngano-inĩ na atige aheana itũmi ciake wega, na toguo no aingatwo kĩũngano-inĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ mũgarũ na mĩhĩtwa. Ingĩkorwo ndikũigua athani akwa manjĩra nyume gũkũ, ta rĩu gũkũ Mũiga thiĩ na nyuki, ngauga ndigũthiĩ, ũcio nĩ ũiganĩte kuga anene akwa kana atongoria a kĩũngano manjĩre no njoke na mũciĩ. Ingĩ violate rĩhĩta rĩa ũthingu as a scandal kũrĩ akristiano na kũrĩ andũ arĩa angĩ, na nĩ ndĩroneka ningĩ ndĩratuĩka ndĩrauma nja, nĩ ndĩroneka nakũu nja kĩrabu-inĩ na kũndũ kũrĩa kũngĩ, kanitha nĩ ĩbataire kũ-release. Sister arĩ kũhurũka rĩ, athikagwo kũ? Sister tondũ nĩ wa kĩũngano na ĩno nĩ bamĩrĩ rĩ, athikagwo thĩinĩ wa mũciĩ wa kĩũngano. Twĩna mũciĩ witũ kũrĩa wĩtagwo Mother House kana mũciĩ ũrĩa mũnene witũ headquarter, na nĩyo ĩtagwo kũrĩa Mathari, ĩkoragwo kũrĩa Mathari. Koguo sister wothe angĩkua rĩ, athikagwo kũrĩa Mathari, nĩkuo tũĩ graveyard. Mĩhĩtwa ĩtatũ, ũthingu, ũthĩni na ũigua, nĩyo ĩhotithagia Wamwarĩ kũrũmia itua rĩrĩa atuire na ngoro yake rĩa gũtungatĩra Ngai na mũingĩ tene na tene. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gĩikaro-inĩ kĩa Wamwarĩ a kĩũngano kĩa Maria Immaculata, Mũiga, kaũntĩ ya Nyĩrĩ, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.